Athamaki wa mbere 19 muhari wa 12 Ngai akiumĩrĩra Elijah na mũgambo mũceke mũgarũ na ũrĩa erĩgĩrĩire, kĩonereria kĩa atĩ Ngai no agerere njĩra o yothe gũkinyĩra andũ ake thengia ya mĩaka na rika. Ĩtĩkia kana ũrege, ũyũ nĩ mwana wa mĩaka 8 no mũinĩre ũtaũri na mũhunjĩrie wake wa kiugo kĩa Ngai. Ndũngĩũkũrana na wahunjia mega tu thĩinĩ wa thĩ. Hata kukwenda aje Bwana, I will always praise your name. Akĩrĩria andũ othe kana he ni ũngĩona rĩu gũkũ nĩ gũthũkire. Na ciana imwe gĩciumaga kũndũ kũraihu na gũkũ igoka akamahunjĩria. Mwana mũhunjia mũthenya wa kiumia thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na Njenga wa Wambũi gũkũ Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.